Yo, Mr. Boy. Rĩu kacia mwĩre atige kĩrĩa ona nĩ anjũĩ kĩndĩrigithagia tuni nacio nĩ irĩturwo rĩrĩa ndona kĩcia kũu nĩ ndamenya tondũ nĩ nguĩ we nawe ndwĩkaga atĩ Thank you. cũrũ mũhiũ. Thank you. Rĩu amenyerere mũno tondũ rĩu nĩ aheũkire nĩ ũrĩa ndamuona nĩ igua mĩtambo-inĩ brief nĩ ndacũthĩrĩria na rĩrĩa ndona Keshia kũu na njũĩ cira ũcio Keshia. warĩ cira mũritũ mũno. Ĩĩ, ndwarĩ mũhũthũ. Tondũ nĩ cira warĩ wa mbara wĩra-inĩ. Ĩni. And it was very unfortunate tondũ rĩu ningĩ nĩ wona nĩ acoka ũũ rĩu mũrarĩ nduka-inĩ gwake na no arabauru ĩkaĩ wega wa thĩ ĩno arĩ ũrĩkũ mwarũa mũrĩa nyinyi rĩu ningĩ we nyina wa Endiriani ningĩ oke rĩu ningĩ gũgũcogotha. Ndĩ mũhehoku, ndĩrarũa ndĩ mũhehoku. Kũniara kũrĩa mũniarĩte githĩ ndũĩ no Jehova tu ũkũringana ate na bote toke ciena 50 kĩndũ mũringu 50 ona itegwĩka mathabu ma birthday yake. Ĩ niĩ. Mũirĩtu mũtugo akĩhũra bote bai. Ĩ, nĩ ndainũka. Rĩu mũrehereire cebu kana enda rĩu cai ũngĩnyuĩtwo na cai nĩguo ũratũteithia rĩu. Abotige abotike twĩke njiopo nĩ we nĩ ũrasapoti cai rũnja. Mũno mũno tondũ cai ũcio rĩ nĩ ũtũmaga stress ithire ona kũingata kĩni. There is no prescription that you can get in this world to make your wonwo rigarĩgo cia mbembe morals and imorals. Gũtheka gũtheka nĩ therapy ĩmwe ĩtarĩ mũndũ ũngĩhota gũkũ-prescribe. No wakerĩ wakerĩ nĩgetha ngũrenge to Rĩu mũthenya wa ira kaĩ nĩ ta cai ũrakĩhagũrirwo kana ũragĩitwo, no rĩrĩa njorua ya kothi ĩragĩũkĩte nĩ Kezia wa Kariuki, nĩ ex wake Bishop Ben, o harĩa cai ũrakĩonekanire tũtakwenderea. Twaiguĩka mĩaka mĩhetũku ĩigana ũna nĩ gwakĩrĩ na haro o studio ĩyo kati ya Kezia wa Kariuki na Mũthoni wa Kĩrumba, o kũrĩa gwakĩrĩ cira mũnene mũno o rĩrĩa magĩbutirwo wĩra. No magĩcoka magĩcokia magĩkĩambia kũrutithania. No kĩaigua nginya Roger arĩ baba wa Mũthoni wa Kĩrumba nĩoka anaingĩrĩra ndeto ĩno. Tondũ rĩrĩa Kezia aragĩtuĩkire nĩ aroka, andũ aingĩ hihi nĩ marakĩgwatĩire mũno tondũ ũngĩrakĩonire nginya live ya Kameme ĩrakĩrĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ĩkĩrĩkaga. Tũrona mawoni ma andũ nĩ ngũrani, tũrona Andre akauga atĩrĩrĩ, we it was years huko ma 2005 but after kupewa suspension job walirudi tu pamoja na wakaendelea show. Ũngĩ agwĩtwo Queen akauga atĩrĩrĩ, Baby Top and Kezia are good friends, tondũ nĩ arata a ma. Hena Frederick akauga atĩrĩrĩ, kwani Gathemba anaweza uziwa uoga hivyo mpaka anaketi chini? No nĩ gũthaithĩrĩra tondũ wĩra ũrĩa nĩkĩrĩ wake harĩa. Kana Precious arĩ wa mũico akauga atĩrĩrĩ, we msifunge chai, tutakunywa huku golf, tutatoa stress na nini. No gwĩtetera maragĩtetera kũringana na statement ĩrĩa ĩrakĩrekereirio. Hihi wendi waku nĩ ũrĩkũ? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa comment.